Titura featuring Caribbean. Bado etago mwarie wa muthamaki. Ngira mwarie wa muthamaki na kuri etago princess. Yes. Na ke mwarie wa muthamaki eto the prince. Oh yes. Yes, na wagithia no wa Monica wa Kariobangi. Mesarimika sana. Arega tuthikiririo muno haria hetagwo tsunami butchery. Ndiragitwarana na ihinda riri. Yes. Ya mafuriko. Eto tsunami. Na niguonete Honorable Sarafina Kinyanjui. Modrana just the other day. Yes. It was making noise on social media. Now you got social media because you can rant there. And you put it on TikTok and you start making money. Yes. You are rant. Whatever nonsense you put there, nobody cares. Some people put nonsense and it makes money for them. I'm telling you. Yes. Yes. This guy was making a lot of noise. Na kira munagenagia ni riri. Ni Muiritu wao. Sister yake. Yes. Sister yake. No kutuma kaigwa mundu raigwa muhinyiririku muno. Ni tondu ni mamurehire guku Nairobi na agitwika mundu wa college. Ni aragizoma. Na githiti ndio kuigwa haria kiragwo ati second year. Gitiguo. Yes, kanetha dia. Ni arathoma by the way. College by the way. Na ni akuma kuria gwaitu. Kuria mena kuria Nyeri. Utana kinya Nyeri. Yes. Ni aguku twitaga Karatina. Nuona? Yes. Ni ako. Machoka makaruta mwana oko mwana agetwo guku Nairobi guku gwitagwo college no etagwo Tuku. Etagwo Tuku. Technical University. Yes, of Kenya. Kandiria etagwo tene Nairobi Polytechnic. Yes. Eko. Muiritu. Yes. Na ni ukitondu riu akirio guku akirio kuuri. Na ni mundu ni akiuma kindu kiragitwo secondary school. Yes. Na ni agithie ni atonya kuuri. Na areka kindu gitagwo engineering. Yes. No anyita. Mundu mwega. Ni ndo kuona. Ni mundu ni Muiritu ureka engineering na engineering ni thirukana ni undu ukonainie na maundu maya ma kuhingurania macuma. Kuhinga macuma. Guthondeka ndai. No ara tumaundu twa muthemba ucio. Kuoha, gucenjia, gucinirira. Engineering ni maundu ma muthemba ucio. Gutema, kurenga. Iyo ni engineering. Acio mothe by the ndakugwetera. Maundu makonainie ringi na macuma. Muno ni macuma. Kuhingura na kuhinga. Ni na kuhana mburu tina ndui. Na nginya gwacuhia. Ni macuhagia ndio kana rwigwa nginya ngari ni acuhagio kiranga. Yes. Ono kero ni gikinya vote gitingia cuhio ringi. Ni kiundu kia muthemba ru tocio. That's what she's doing. Na ngwiciria age mwaka wake wa keri. Aguku. No riu ri mundu aranegena ni tondu wa riri. Tondu Muiritu ucio wao ri ni rigite kumera ni meru magure ithanduku. Riri ria kiria. Rithia kwanera thukuru. Ti ya gwekera nguo. Acha we kiria ukingira mawira macio ma engineering ri. Ithanduku riguragwo rikona gatwero karingi. Tool box. Tool box. Tene metio. Tondu kilo kekeruta wira ucio tari na indo ciaku. Mostly ni gwitio. Ukituika wetio riu ri ndika ndu wakora maria professional maria makoro magereji makoro mekira matindika guo makoro na maguru. Yes. Ahingura oguo ona no inaine ukarigwo indo imwe ihuthikaga ku na ihuthikaga atia tondu ko ni Alan Keys ibangite kwivanga kumeria nene ma Alan Key. Yes. Ringi kwivanga ciguka ciivangite o uria ciagiriire suku ecithagwo screwdriver. Yes. Civangitwo oguo ndu kuona ndari kindu atari by the na nyamu icio njigua makanika magitania atanengera gateni ringi hau. Yes. Akanengererio karingi na ithu ndu kuona nengera gathubana hau akanengererio indo cia muthemba uriku ucio indo cia muthemba ucio ati na maragura box yo adere raithi. Yeah, it's very expensive. Yes, very raithi. He was talking about I think they were saying that they bought it around 80,000. Yes. Now the girl is not in school. Yes. Yeah. Arega darenda kothi yo. Na rori ithandu kuria ndaramenya kuria riri. Acuka tutirakeraga thukuru no watigana ndukwenda kothi iyo. We oke tucokeria ngiri 8 ri. Ndari ithanduku. Athiriri nä wä tenegeria å ngä rora andå aingä
Irikatha riri ria muthoni gikorwo ko muthoni ko mucio na thaa ici ri ikuinuka go muci ndu no angirahurwo ni nyina nikio igwa ni marumagwo ukamuruma wega kirema egutura ririkana akirora ri akona ithanduku ati arire wanyita riu ri thegao ona matuika ni bani ithanduku ri tuika ni nako ndarenda thukuru ndari thukuru na ithanduku hatire so wakiroke uri atiriri then how do you deal with such a person? How do you deal with such a person? Kindu kia mbere ni atiriri na nio turarera because warauga arende ngiri there can never be enough resources cia kumuthomithia kothi ingi agikorwo ithanduku ndakwamba onanie kuria riri riu ni ukumutwara ithanduku kana mbia harafu esiaga si kumuonia te no kena uge ithanduku ni riragire na ndoi kuria riri na wenda kwenda gwika engineering akonda agagwikanga kothi iri kuri ni kuga atiriri ungimutwara one wathie no athie ciritie hihi anga ni kothi hu tondu mundu uga hi kothi ni arituha muno niguo ciria ningi arathie ni uhuthu athie kore kwina na mbere no kukabatana ni kaindo kana gakwirituhe ningi uge ndakwenda koguo wi muciari waguo gwika ate kwamba utigana nake umwire arehe mbia 8,000 kana ithanduku yagirehe ihu aigenda kora ikiari arehe ihu ugwika atia acoke karatina acoke karatina irioke hau irioke hau ambere uracagurire handu ha ithanduku uracagurire mwana utue kana kau turu box ukaa turu box takana kake wanjira agetagwo ndigiri no rigikana atue turu box watue turu box ngiri ita muthuri edi ati ukauga ati ndakwenda kothi iyo edi kau takwirite he mundu toi watwarire muriu agathomere ndege yes and kothi ore koragwo expensive kojo cia thomagira ruraya na agithii na agithoma na ngirikia ndarikirie obukirie maita meri akiuga kwenda kothi iyo arenda ujeci waku yes kuma hau agiuka na guku akiuria ithe atiriri niki akaga wira-ini mundu wina mbia arokagia wira rucini tene gwika atia niguo ririe ithe mbere ya andu riu we muthena niguo wina mbia ri thinacara na andu thaa 11 ukira kugiana na andu jamu-ini kawiciragia atia otangĩikara muciĩ ũreke anake marute wĩra niguo ragia ithe ĩna nĩ mbere ya andu so what do you do? You rant, say whatever you want to say, but maji shamwagika azoleki. What do you do? But you see, na kuone kuga tere nigetha ona kendo gatuike ati ni kiria endari abo mwire tondu we niwe wokire no kione urenda toolbox ri no mwana wakahe uguo araria uguo niguo wa muiretu no agwike iundu hau make wone ogitwo guka ringi eta netithani na ndo ndugwika netithani guka turere mwana na kurehere hau no guka ati athie na ku umire tu athie coke kothi ondirenda ucoka igua koragwo ngiria matatu-ini cia rungai yes ni muiretu waku ni mwana waku wa muiretu athia na matatu kuu ni kuonire engineering yake ngĩruta wĩra rĩikanga rĩa matatu mwana wa mũndũrũme mũndũ nĩamũikagiria moko na ũkamũhũra ngundi ithatũ agĩthi cia gĩthũri anyita na ũkamwĩra ndikwenda wana rĩngĩ wa mũirĩtu rĩ no agwĩke iũndũ mũthuri ngũkorage hau ũkĩinainia mwana kanjĩra atĩrĩ kaka tondũ tani ndagĩciarire rĩ aciarirwo aitigirwo hanyi na arokaga gũthiĩ ona arokaga nĩ athire njiguaga rĩu athiaga na matatũ akoikanga rĩa rũngai ngari ĩrĩa yoka nĩwe wĩtagĩrwo mũirĩtu waku nganya rĩa yoka nĩwe wĩtagĩrwo mũirĩtu waku na tũmagacia iria nĩariganĩirwo ona ndũngiuga nĩ arĩ mwana ndũngiuga na ĩndo arĩ university akiuga ndekwenda wĩra ũcio ũkĩmũikĩria moko wamũikĩria moko ũcio nĩ ũru ũcio mendaga gũthaithũra nĩkĩo ũiguaga athuri aingĩ gwathũka biũ rĩ ta rĩu wangari waku mangĩikania moko biũ na nyina rĩ nĩ wonengeragwo ũhoro ũcio tondũ rĩu ũkwambia kũmũrora ta mamu wanyu ona ũmwĩtaga maitũ kamwĩra rĩu rĩ niĩ kwenda ũnjĩre ũrĩa ũrenda maragĩrio tondũ nyina mambĩrĩria gũikania nĩ akũmũikia ciuga ende nginya kũmũgwa mũmero ona wangari egũkĩũria mamu wao nĩkĩ amũkĩrĩte nakĩo
tiga muthuri no ciareta muthuri wake niwe baba wao eri tiga muthuri ndumona ugucocio mbithia Bagira manyi na maona ndera kwaja nataka kurudi kwa huyo mtu unaniambianga ni mbaya ambaye utaniambia wewe ndio mlikosana na babangu mimi satukukosana yeye tulikosana naye ndio wamona ndio ni hakinya gogaikirio ukanegerwo riu ukamuikaria thi kahora ukamwariria ki kahora tondu reke ngwire no gwike kiundu turi nayo makaga yo haukaga umenginya kanitha utiga guthie kanitha tondu rari haria kipau mbere haria ha mbere tondu riu ni akigia na ihu na ni kuramenyeka we okire akiuga ndakwenda kothi uyo kumuikiria moko oka na ihu ni arerehe mucii ni oka mucii agia kana ogithia mieri 3 akura aiga ndangihota guikaraga mucii ni kwandika muiritu wake wa wira arorage mwana na ni ariuka na ariogwa na ni ariukaga kamuria ni wonete wira agoreke gahura kerio na guku ni nguka agoka mweri uyu umwe wake aria kaiga handu hau araruta wira ni haraihu muno ndakihota gwika atia gukaga kuinukaga wamugambirira ringi mugambirira no iwa no murarera umugambirira arehe kangi aenda mugwe na ihenya riu ana ndoka muigata tondu noka gukaikara hau atige mwana acoke akure acio kaingira mamahoragĩria rĩ mahoragĩrio nĩ athuri ũcio nowe rĩu ũngĩmũhota iwa ngĩmwĩra rĩu maitũ rĩ angĩkorwo he ũndũ mũru twagwĩkire tũrĩhie rĩu no tuohere to gũthiaga nakuo ũkarehe mwana ta rĩu ũrarehire ona nĩ ndona nĩ mũnjaru no yo ngino waregire kuga ithe no ni ndugatire ndaugire ndikanorio horo wa ithe wa mwana no wakwa ukamwira maitũ no na ndũĩ thukire andu nĩ tũrakĩona mwana no wakuma kũrĩa kwa waria ti nduarĩ ũyũ atari worere wathire okĩra akwĩra atwara ũkamũtwara no mũikarie thĩ nĩgetha wambe ũmenye nĩkĩ kĩratũma age kwenda riu wira ucio riu kana kothi iyo no kothi mwana ni mundu mugima tondu mundu kiri college na mundu university is not a child ucio ti mwana ni mundu murarizon nake na ni bata umuthikire ki giatuma auge ndakwenda kothi na ndia ithanduku ku na bia atwarire na pesa aratwarire ku ni mukurizoni ni gukwira ndaikora ithandu box ni kurera ori ni gukwira tu box ni kurera ori akwire nyamu ri nona haria rwesabu nona haria TLM hau ndi murata akwa witagwo kama niwe ndiranengerire arendia hau na ndanendia kuria mbeca ciina kuria buda akuuza pesa ambayo ni ya maana sana hata ndio unaona huyu brangu akinipigia kelele hapa mimi na nyamaza ukamuulia maituka yararedirie mimi nilifikiwa nduda 5,000 ukafanya nini si nimetengeneza nywele ani mwana waku oye atia gaiso gitagire wanamwire twenda kwa andu withikea kwa especially mahinda maya turi riu ni kuru muno ni kuru muno ni kuru pio ukumuikeria moko ano amuikeria moko ucoke ongirite hau ikarithite hau nyumba ri wone muthuri wake ri aguikeria kabisa muthia kanitha nake aguikeria kabisa wone mwarigu atwakite kuria Mathika Road atwakite kuu ati ndahitukira handu uguo ndona kairitu karia gaku ndiko karaina guku ndagutumira menya kana ni umenyete uhoro uyu we ndui ni arakuria kamarathomithio ki riu thukuru niguo arakuria tondu we no ndari aramenya ati ni umire thukuru kana mari college era uthire mundu taramuona egirite nguere ya neti etagwo neti tere ya thamaki na ndari kindu kingi nguere ya neti ya thamaki andu ithikea ogo uraranti tu na no wega you just rant
but for them okorwo ndi ukumwendera undu mwega ri you have to be extra. Yes. Murume ni ukirago kamuhura hati na mateke muico ukona ni umanga enaguo umanga muico mukarwa aco ukamutengeria na nyundo na ukamuikeria mahiga na grupu ni ukamuikeria indo akona akanega ri njuraga